Mamwe ma mawĩra marĩa marutagwo wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi nĩ ũmemerekia kũrĩa aruti a wĩra matigagĩrĩra nĩ mamenyithia bũrũri kũrĩa Moi atinda na ũrĩa atinda agĩka. Willy Mwangi ũrĩa nĩ mũikari wa Kabarũ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa arĩa matindanagia na Moi akĩandĩka mohoro mbere ya amenyithĩtie bũrũri kũhĩtũkĩra rĩndiũ ya VOK. Mwangi atarĩirie arutithanirie wĩra na Moi kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi na nĩahotire kũhungura icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona mabũrũri ma na nja ũndũ ũrĩa ateciragia no ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Na kwoguo no mũhaka wĩ thĩinĩ wa Presidential Press Unit ũkorwo ũkĩmenya wa mbere ũratungatĩra president, na wa kerĩ ũratungatĩra bũrũri. Na kwoguo no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ very careful mũno na maũndũ marĩa ũraria. Na ndũngĩrũgama oro ũguo ta mwanasiasa wambĩrĩrie kũhunjĩria andũ ciathire ciaikũrũkire. No mũhaka wambe wĩke utafiti, wĩke research, na nĩgetha kũhakikisha atĩ maũndũ marĩa ũraria nĩ maratwarana na ideology kana policies cia thirikari. Kaunti-inĩ ya Naikuru nakuo tũracemania na George Chemiril ũrĩa ũtarĩirie mũtũrĩre wa Moi wa kĩambĩrĩria akiuga aikaraga nyũmba ya rumu igĩrĩ ĩrĩa yarĩ na gĩtĩ kĩmwe kĩnene gĩtangĩaikarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga Moi. George akiuga ithe Edward Chemiril nĩwe warutire Moi gũtwara ngari mwaka wa 1950. Alikuwa anaishi kwenye hii nyumba na watoto wake wale wakubwa. Mainly nafikiri ilikuwa Jonathan marehemu pole na Jennifer Moi, msichana wake wa kwanza. Ongereire kuga atĩ Moi nĩ areganire na itua rĩa gũthamĩria ciana ciake thukuru cia Nairobi na mathomeire thukuru wa mũthingi wa St Joseph Naikuru kũrĩa matukanaga na ciana iria ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.